For him, eh? Hĩndĩ ĩrĩa ndamũhita J, he is not there for me. Kawe wendaga mũikare kũu nginya na mũhiki wake? Aca, tũtingĩikaria nginya na mũhiki wake, tondũ mũhiki wake ona twaine ta sister na brother, tondũ niĩ ingĩgatua matua kũmeta othe erĩ kũmarĩria rĩ, ti atĩ ndarĩ na rũmena na mũndũ o wothe, ndendaga gũ clear everything. And if ndingĩekire ũguo na thimũ ndĩngĩonekanire, na if ndingĩekire ũguo tokorwo ona matingĩtũire hamwe. So niĩ ndekire ũguo nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ndĩnaguo harĩo enyewe, yeah. So niĩ ona kuma gũtiarĩ na thĩna, ona to tũratuga atĩ nĩ tũgũkombora nyũmba, tũkauga mweri ũrĩa rĩ, tondũ ũyũ ndinakũnengera kĩhiki rĩ, mweri ũrĩa twarĩhwo rĩ, rĩu twaruta cia nyũmba na kila kĩndũ. Tũgathiĩ ũguo, tũgathiĩ ũguo, ũgathira, ũgathira, ũgathira. And thaa icio rĩ, ũraruta wĩra o kũ mwĩnake. Gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe mũrarutithania wĩra na Ndegenye, we waikaraga kũ? Gĩtiribũ gĩothe twarutithanagia wĩra na Ndegenye rĩ, ndaikaraga mũciĩ. No ndaikaraga, thaa ingĩ he hĩndĩ ndaikaraga Juja, na no ndaikaraga mũciĩ. No most, mũno mũno nĩ mũciĩ, reke tuge mũciĩ. Juja waikaraga kwao? Eh, cia mũciĩ ti como. Hau nĩ No ũkũrenga. waikaraga Juja? Kwa mũhiki. Nĩkũiguo. Ha, rĩu rĩ, ndĩrenda tũthiĩ tũkĩhutagia maũndũ mothe marĩa Ndegenya aragĩkorwo agĩkiuga. He kaũndũ arahutirie atĩ we rĩrĩa ũraikaraga gwake rĩ, nĩ ũrahũthagĩra mĩhadarati, tigara kwenda nginya andũ meciragie nĩwe ũragucia na nĩwe. Okay, mbere ya sawa. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri, na nĩtwagĩcoka o rĩngĩ na ũrĩa ũrakĩona, tũkĩrĩ na kĩhiki wa gĩthomo. Ngũririkania atĩ tũrakĩrĩ nake na aragĩkorwo akĩitũrũra maũndũ matigaine. Tũragĩcoka o rĩngĩ agĩtwĩre atĩrĩrĩ, kahinda gaka maũndũ magĩkinyĩte kũ, no kaira angĩthiĩte na mbere andĩakĩra twĩtwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Chuma Moto. Ĩni, yes, mwĩroreri, ũguo nĩguo andũ maũndũ magĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩ na mũndũ kĩũĩkaine ta kĩhiki wa gĩthomo, nĩ tũrakoretwo tũkĩmũrehe haha rĩngĩ, na o inyuĩ mũrakiuga no mũkĩenda gũkĩmuona rĩu ningĩ agĩũke akĩaria atagĩcũnĩte kaũkĩ, tondũ interview ĩngĩ nĩ mũrakiugire nĩ agĩkoretwo agĩcũna kaũkĩ. Rĩu gũkorwo agĩtũtarĩria kana ũcio nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media, na nĩ itegũte mahinda, ndĩrenda nyite mũndũ kĩũĩkaine ta kĩhiki wa gĩthomo ũgeni, agĩtũgeithie na agĩtwĩre marĩtwa make mothe. Yes, brother. Yes, ũhoro mwĩroreri, nĩ harĩtwa rĩakwa njĩtagwo James Mwangi Mũgumia, no njũĩkaine ta kĩhiki wa gĩthomo. Gũkũ nĩkuo mũciĩ mũrĩ, mũna twĩna mũciĩ mũthaka, and ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Ngai kũnginyithia ihinda-inĩ rĩrĩ. And ndarĩ na stress. Mũthĩ hĩndĩ ĩyo maraiga atĩ interview ĩngĩ twekĩte nĩ wacũnĩte, warĩ ũhoro wa ma? No mũthĩ nĩ ũcũnĩte hihi? Turumĩte kĩndũ? Okay, niĩ ndaturumĩte, ndikũhenania, ndakundĩte, no kĩrĩa gĩatũmĩte ngunde rĩ, nĩ stress iria ndarĩ nacio. Ndiarĩ na mũndũ hakuhĩ ingĩra kana ingĩhota kwĩra, tiga o njĩrire njohi, yani no nyuire atĩ hau nĩho kĩande ingĩrĩrĩra. Na ndakundĩte na to ira tu, he ihinda ngoretwo ngĩkunda nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ndakĩrĩ nayo, which I thank God, at least ndarutũrũra ũndũ ũcio rĩ, mũthenya ũrĩa mwokire rĩ, at least nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩna peace. Ehe. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa waugire mũthenya ũcio rĩ, maũndũ macio mothe marĩa waugire nĩ wathikĩrĩirie, nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩirie ona after hau, maũndũ macio mothe nĩ mama ũrĩa wamaugire? Ya, maũndũ macio nĩ mama ũrĩa ndaugire. Ũhoro kwĩragwo atĩrĩrĩ, cira ũngĩenda gũtuithanio rĩ, kaba tũkĩte tũrĩ othe erĩ, ngamũria ciũria akanjokeria, ngamũria kĩũria akanjokeria, but athiĩ na kũu ndoka na gũkũ rĩ, tirateithania, but which nĩ tũkwarĩtie nake na thimũ. So niĩ no njuge ũndũ ũrĩa ndaririe, ndaririe ũhoro wa ma, na kĩrĩa ndateng'agĩrĩra nĩ kĩhoto gĩakwa kĩa mbeca. He handũ ndaiguire akiuga atĩ mũndũ rĩ, atĩ ndũngĩikara na mũndũ age kũrĩha rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, wende kũrutithania nake wĩra. No reke njuge niĩ yambindire njikare nake tondũ nĩndonire nĩ mũndũ onani aranjĩciria meciria mega, na ndũngĩamba gwĩciria mũndũ meciria mega ũtambĩte kwĩciria we mwenyewe. So no nginya tũngĩacugurikĩire ngari ya nake rĩu, at least akĩnjĩciria, tondũ anjĩrĩte twarĩkia kũrĩha ngari rĩ, nawe rĩ, nĩ gũcugurikĩra nĩndĩhota kũrĩha. So ũndũ wothe ndaririe, hatirĩ ũndũ atĩ ndogomokire kana kĩ, ndaririe whatever o ta ũrĩa kwarĩ, na hatirĩ ũndũ ndongereire kana kĩ, noguo nĩguo ndakĩaririe. And nĩ sawa, thaa ingĩ mũndũ no age gũkorwo na hinya. Wa kwĩyũrĩria kana wa gwĩtetera tondũ ndorĩ na hinya ũcio. But nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ndaikarire handũ ndĩrona ndĩrona interview na ndĩrona nĩ sawa andũ mũnjohere mũno nĩ ũndũ wa reaction ĩyo ya kũreba na mũnjohere mũno, but kwenda thaa ingĩ nĩ mũndũ gwĩkora ekoraga. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ thaa ingĩ nĩ onekanaga ta atarĩ na hinya kana ndũrĩ na andũ anene mangĩrũgama nawe. No niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrũgama nani na arũgame na kĩhoto. Rĩu ngũrie rĩ, maũndũ nĩma nĩwagĩtũheire na nĩma wakiuga wakĩrĩ mũrebi, no naniĩ nĩ ndagĩthire ũguo ngĩona naniĩ nĩma kawakĩhutĩtie na wakwa watũhenetie ndwahutĩtie kĩndũ. Ndegenye nĩma nĩ wĩra akwandĩkĩte kana nĩwe kũmũrũmĩra wamũrũmagĩrĩra o ũguo? Okay, hena screenshot ndĩ nacio cia message ona bado cia December na message nyingĩ mũno, yani Kem nĩ kũnjĩta anjĩtaga wĩra, anjĩra Kĩhiki tũthiĩ wĩra, twathiĩ wĩra rĩ, nĩ tũkũruta wĩra, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ona arĩkĩtie kũrĩha ngari, tũkaruta wĩra, yani at least rĩu twaruta wĩra nĩ ngũrĩ, nĩ ngũrĩhwo, but sometimes ngekora nĩ ndacoka mũciĩ o ũguo, no which tuge nĩ ekũndeithia na fare na ngacoka mũciĩ. And ti atĩ ti atĩ nĩ ndamũrugumagĩrĩra mũno, nĩ anjĩtaga wĩra tondũ ndĩna ũteithio harĩ ke tũkĩrutithania wĩra nake bado arĩ na ũteithio harĩ niĩ. Ndingiuga ndandeithĩtie, yes nĩ andeithĩtie na nginya kũhe platform, ĩ tiguo? No ona angĩkorwo nĩ gũteithia mũndũ ũngĩ ũteithia mũndũ nĩgetha atuĩke ngombo yaku, ĩkũmuonithia wĩ hau nake atĩ nĩgetha atuĩke ngombo yaku, ndũngĩenda kuona akĩ move on kana ndũngĩenda kuona agĩkinyũkia ikinya. Yeah. Rĩu rĩu rĩ, wakiuga nĩwe ũgwĩtaga wĩra, na nĩtũronire akiuga atĩ nĩ akwandĩkĩte wĩra na department ĩyo yaku rĩu nĩ yanĩire mũndũ ũngĩ na wenda gũcoka wĩra kũu nĩ ũgũcoka. Hĩndĩ ĩno agwĩtaga wĩra rĩ, ũraiga nĩ ta fare akũheaga rĩ, kakũheaga ta fare ya mbeca cigana? Okay, thaa ingĩ rĩ, nĩ anjĩraga tuge anjĩta hi na hi, do you know ndanjĩraga in advance akanjĩra atĩrĩrĩ, Saturday twĩ wĩra, anjĩraga rũciũ twĩ wĩra. Njĩra rũciũ twĩ wĩra rĩ, tuge tokorwo ndigwĩbangĩte tũkuo ti tũtheru rĩ, ngĩmwĩra we nishughulikire gakuo at least ona angĩkorwo nĩ gaku njĩkĩ, njĩkĩre kana ngahũra ũtukũ ngagĩthiĩ nacio njĩkĩrĩte rũcinĩ. But sometimes ngamwĩra ũmenye ndirĩ na fare, but thaa ingĩ akanjĩra ona thaa ingĩ kĩengei nĩ anjĩtaga onaniĩ, na ndageragia juu chini ũndũ ũrĩa ingĩka tondũ ndĩrenda gũthiĩ gũteithĩka. Sawa, thaa ingĩ ngathiĩ na nduthi, gũthiĩ ngamwĩra ngũmũrĩha hwainĩ, ngoka ngakĩmũrĩha hwainĩ. Ndakũria ndege nĩ akũrĩhaga ta mbeca, ta rĩu hĩndĩ ĩno agwĩta wĩra akũrĩhaga akũneaga ta mbeca cigana mũthenya? O mũthenya tuge twetwo tuge Saturday, tuge twathiĩ rũracio, at least ndikwaga kuma na ngiri yakwa. Thaa ingĩ nĩ tũgũthiĩ twĩkore one two three, kwenda kũgweta na thaa ici ndĩ sober, akĩrutũrũra mothe, ngekora no fare ndagĩte ya gũcoka, anjĩra akinya nĩ ekũnjĩkĩria. Nĩ mũkuona screenshot icio tondũ nĩ ngũgũtũmĩra, ya nĩ akũndũmĩra ithatũ ũranjĩkagia no ndakũnjĩkĩria. Na rĩu we rĩrĩa tuge nĩ akĩregire gũgũtũmĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, we wakĩregire kũ raise alarm kahinda kau nĩkĩ? Nda raise alarm na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu kũringana na ũguo twathiĩ wĩra tondũ niĩ nĩndĩrona nĩndĩra yani niĩ nĩndĩragirĩka mũno rĩ, reke nyambe nyethe mwako, ndutage wĩra wa mwako. Ona ndĩna screenshot icio tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩ hau, ngĩmwĩra niĩ reke ndutage wĩra wa mwako, rĩu ndikwenda ũndũ ũngĩ. Akĩnjĩra aca ĩ, reke tũthiĩ rũciũ ĩ, nyambe restaurant ĩrĩa ĩkũrĩa Karatina ĩ, tuone ũrĩa gũkũhana. Kwaga kũhana ũndũ ĩ, at least we rĩ, rĩu no ngwĩtĩkĩrie wambe wethe mawĩra nja. Na we hĩndĩ ya kũnengera ta 1000 nĩ ũkoragwo ũkĩmenya arĩhwo ta mbeca cigana ũguo? Aha, niĩ ndiendaga kũmenya ũhoro na kũrĩhwo gwake. Ona thaa ingĩ tuge tũgũthiĩ ũguo tũrĩhwo tuge ta 40,000, no ndiendaga gũtinda ngĩciga meciria-inĩ icio 40 nĩ ciakwa. Tondũ ndaciga nĩ hakũrehe kĩndũ gĩtagwo mbara gatagatĩ gaitũ. Tondũ kĩndũ kĩũru nĩ mbeca mũno ũkĩmenya nĩ ũragerera thĩna na nĩ mũrarĩhwo mbeca but we citiragũkinyĩra. Nĩ agũkwĩra nĩ agũkwĩra ena gathĩna fulani kana he ũndũ hena project enayo ndũrĩmwĩra amĩtige ambe acugurike maũndũ ma gwaku. So hau nĩho ndambirie niĩ gũkoragwo ngĩtũma na maũndũ mangĩ ma kando. Ya o ũguo ũguo, o kũhacwo o ũguo. Yeah. Ndegenya akĩaria nĩ araugire atĩ we ndũkorwo wĩ mũndũ ũĩ gwĩtũma, tondũ arauga atĩ mwathiĩ ta wĩra ũguo, okorwo ũgweterera Monday anga Tuesday nginya rĩrĩa arĩgwĩta. Hihi ũhoro ũcio nĩ wa ma? Okay, ũhoro ũcio ti wa ma, tondũ ke mwenyewe ona akĩngora rĩ, angorire o ngĩtũma. Ngora video ya mbere ĩrĩa anjoire hĩndĩ ĩrĩa ndainaga, angorire o ngĩtũma hĩndĩ ĩrĩa ndainaga street-inĩ. So ha gwĩtũma nĩ ndĩtũmaga. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ona ndiĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa amenya nĩ twagũra ngari o tũrĩ o wĩra-inĩ nake, acoka ona ndiĩtũmaga at the end of it, mbere-inĩ agakuona ndiretũma nĩkĩ. Ũndũ wa gatatũ, niĩ he handũ ndarutaga tondũ nĩ ndutaga nĩ ndaneka writing, kwendia PDF na OCR online, he hĩndĩ ndarutaga wĩra kũu, ũkaigua nĩ anjĩra ta rũciũ, rũciũ nĩ tũrathiĩ kũndũ, ngamba kũhoya rũtha kũrĩa, nginya ngĩamba gũtigana na wĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, amba ũtigane na kũrĩa wĩra, tũ concentrate na wĩra ũyũ wakwa, tũkĩende tũgĩthiĩ. So niĩ kũnjĩra atĩ ndiĩtũmaga rĩ, nĩ kũhĩtia arahĩtia. So mimi najua whatever I do nĩ ũndũ wa family ya mũciĩ, nĩ ũndũ wa family ya gwitũ. So gwĩtũma nĩ ndĩtũmaga. Na ti rĩa mbere, koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũthiaga atĩ ngahiũria ngahiũria rĩ, koguo ĩkoragwo ndiretũma. I can say nginya kamera nĩ ĩracenjetie career yakwa, tondũ nĩ ta ndĩratuĩkĩte cameraman he Ndegenye. And njũrie atĩrĩ, he handũ auga atĩ nĩ aranyandĩkĩte wĩra obici-inĩ yake, nĩguo araugire, ithe tiguo? Araugire Arauga wĩra araugire ũrĩa harĩa akũhete rĩ, arauga- nĩ wa cameraman. Wĩra ũrĩa arakũhete rĩu nĩ araheire mũndũ ũngĩ, no ũthiĩ ndegũkwagĩra wĩra department-inĩ ĩngĩ. Na no ũkĩambe ũgĩtwĩra kaĩ kambuni ĩyo ya ĩyo ũrakĩrĩ kaĩ na department cigana? Ehe, niĩ ndi hau ha kambuni ndikuga hau ha kamera aranjĩra rĩ, tũgathiĩ tũkoya kamera rĩ, kamera angĩkorwo nĩ wĩra basi arakĩhete rĩ, ndingĩrahota gũkorwo nĩ ndĩragerera maũndũ mamwe na nĩ ingĩraonaga daily, tondũ thaa ingĩ nĩ ũratuona tũratũraga nake tarĩ o mũthenya o mũthenya ndĩ thutha wa kamera nĩma. So reke tuge ona kĩoneki gĩakwa nĩ gũthira kĩrathiraga. Rĩu nĩ ndatiga nginya rĩu ona twathiĩ handũ na gũtirĩ thende, ngwĩciria nĩ wonete ndikoretwo ngĩkĩra thende ciakwa tũgĩthiĩ show, tiga niĩ nĩ shootire video. Ũgakora ndathiĩ ona ndamoya video magĩcuti everything. Rĩu ngekora niĩ ona kĩheo gĩakwa rĩ, ndoka rĩu ndatuĩka ningĩ cameraman, ndamba kuma thĩinĩ wa kĩheo-inĩ gĩakwa. So rĩ, hatirĩ ona department ĩyo ya kũmuoya kamera, I can say nĩ ta niĩ ta ndĩrateithagia thutha kuma ũcenjie na tondũ ũngĩnjĩra atĩ he wiki rĩ, ngĩoyaga kamera ũguo rĩ, kana ngoka njigie matano, ngakwĩra atĩ ndũgĩikĩrie mamu kĩndũ, ngamũikĩria, nĩwanyita ĩ? But if nĩ kũndĩha rĩ, na ũmenye rĩu andũ acio maramũrĩha o mweri rĩ, mũndũ ũcio angĩroka akaria atĩrĩ, ici ithano rĩ, nĩ ciaku, nĩwanyita ĩ? But niĩ wanengera matano rĩ, Tũrĩ o hau rĩ, nĩ wagweta ũhoro wa ngari, na kahinda kau kangĩ watwĩrire atĩ ngari ĩyo mũgũranĩire nake, no we akĩaria interview-inĩ rĩ, araugire atĩrĩrĩ, atĩ we ona akĩgũra ngari we ndwamenyire, wamenyire ta andũ arĩa angĩ ĩkĩhoerwo. Hihi ngari ĩyo agĩthiĩ kũgũra rĩ, warĩ kũ na ĩkĩhoerwo tondũ ndwakĩonekanire rĩ, warĩ kũ? Okay, hĩndĩ ĩyo na no nyende mũno Saimo nĩ tuoine Saimo, twarĩ na Saimo na Mwas ũrĩa twathiaga na ngari ciao rĩrĩa twathiaga kwendia mĩgũnda na gũkũ Matuu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo na Ndegenye rĩ, Jeske agũthire na rũni, no hĩndĩ ĩyo twathiaga na ngari cia kĩrĩa cia gũkombora tarĩ Uber ũguo nĩwona kana taxi. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo onire nĩtwahũthĩra mbeca nyingĩ cia taxi twathiĩ ona tũtiahotagia kũiga, akĩona at least aige rũni oe ngari. Rĩu hau ha rũni na akĩoya ngari ona niĩ mwenyewe ngĩonaga rĩ, oka nĩguo anjĩrie atĩrĩrĩ, kĩhiki rĩu thaa ici rĩ, ĩtĩkĩra twĩime tũhote kũrĩha ngari. No twarĩkia kũrĩha ngari, I'm sure nĩ tũhotaga nginya gwĩkĩra maũndũ manene na ngahota gũkũrĩha wega, tũkĩohanĩria ma tũrĩ othe. And we did so. Na ngari nginya akĩrĩkia kũrĩha. Arĩkia kũrĩha na akĩnjĩra atĩ no ũguo atiga atigari. From there rĩu rĩ, tũgĩikara mĩeri kadhaa, ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu ũragĩbanga atĩa ũhoro niĩ na mũtũrĩre wakwa? Rĩu ndamũririe rĩrĩa ndonire mũbango ũcio wa gwaka nyũmba ngĩmũria niĩ ũrabangĩra atĩa tondũ ithuĩ nĩtwakĩrĩkirie kũrĩha ngari hwainĩ. Akĩnjĩra etererai he tũmaũndũ ndĩragĩrĩirwo gwĩbanga gwĩbanga maũndũ maya ndĩrabangĩte matakinyaga. Nĩguo hakinyire rĩu maũndũ macio mothe aratũma sijitumagi, ndangĩhota kũhe irio na ndahe bamĩrĩ yakwa irio, so kau nĩ ta kahinda. Yani ta itabataire kũnyona nĩ ta iteciragia ndiũ kũnjoya ũguo, yeah. Nĩ wagĩcokia ũhoro wĩgiĩ ngari. Ndĩrenda tũthiĩ tũkĩhutagia maũndũ mamwe marĩa wagĩtwĩrire na ũrĩa ye aragĩkiugire. Ũhoro wĩgiĩ nĩ wagĩtwĩrĩte atĩ we nguo wĩkĩraga cia ndegenye. Nake kũringana na ũrĩa arakiugire, ũndũ wa mbere nĩ augĩte atĩ wĩna thuti makĩria wa twendi. Na oho arauga atĩ nguo iria tokorwo tũrakĩona wĩkĩrĩte ciake, he kahinda waikaraga gwake na nĩ akoraga nĩ wĩkĩrĩte nguo ciake na ndegũkwĩra ũrute. Hau atĩa? Okay, auga ndĩna thuti twendi. Okay. Amen, amen. Cio twendi nĩ cigũka, Ngai nĩ atũma nĩ cigũka. Ah, Ndegenya rĩ, thuti iria ndĩ nacio ndiahete nĩ Lydia. Ona mbica nĩ mũgũciĩkĩra mbica-inĩ mũcoke mwĩkĩre ya kerĩ anaciĩkĩra nĩ inya na iratũ igĩrĩ. And which Ngai wa muoyo akũrathime tondũ at least nĩ wakĩnyumire njaga. Ngai akũrathime. Na ũhoro wa kuga gũikara gwake rĩ, niĩ no gwake ndaikara rĩ, hĩndĩ ĩyo tu kwarĩ na maũndũ macio. Na ti mafuriko rĩu, tũmaũndũ tũu twahanĩkire twa mbara rĩ, hau nĩho ndaikarire gwake thikũ igĩrĩ. No ndikwenda kũhutia hau. Hau rĩ, tondũ nĩ kĩndũ kĩ on public domain, augire kwagĩa na mafuriko rĩ, nĩguo wathire gwake. Na kũu warĩ wĩikare wiki igĩrĩ. Na ũhoro ũcio wĩgiĩ haro ĩyo rĩ, nayo arakiuga atĩ nĩ handũ wathire kũnyua ũkĩremwo kũrĩha mbirũ, nĩguo nĩho okire. Na hau nĩho nginya thimũ-inĩ, thimũ yake yorĩire. Koguo harĩa augaga atĩ nĩ kũhũrwo mwakĩhũrirwo ndiũĩ nĩ cousin ndiũĩ cia ena hiki, ye augĩte atĩ nĩwe wathire handũ ũkĩnyua na gũgĩtuĩka atĩ ndũkĩrĩ na mbeca cia kũrĩha bill, na rĩu hau nĩho okire, na hau nĩho nginya wahũrĩirwo we, na nginya ndĩrakĩigua nginya akĩrĩ na video. Ah bas, niĩ no nyende basi video amĩneane, tondũ nĩ wega kwaria ma. Tondũ rĩu niĩ ũrenda nyonekane ta ndĩraria maheni, na ũgatũma nyonekane ka itarĩ mwaria ma, ka itararia ma na ndarĩ mũrebi, na ndĩ mũrebi bado angĩkorwo ciugo icio ndĩraria nocio ndaririe rĩ, so ndĩraria kĩndũ tondũ nĩguo kwahanĩkire. Then niĩ ndamũhũrire na ngĩmũtũmĩra mbica, gwoka kwĩna maĩ, hĩndĩ ya kũgĩte mbura. Ndamũtũmĩra mbica nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ ekũrora ũrĩa akũhota. Ngĩmwĩra kũu kwĩna tũrumu twa 500, ngĩmwĩra gũtirĩ no no twethe. Akĩnjĩra nĩ sawa nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Niĩ ngĩikara ta wiki ng'ima niĩ ngomaga kũndũ kwĩna mafuriko. So ndiarĩ ona njikare wiki igĩrĩ, ona gwake ndaikarire thikũ ithatũ. Na thikũ ithatũ icio ndaikarire nĩ hĩndĩ ya rĩu mbara ĩrĩa twahũrirwo. Mbara ĩyo twahũrwo nĩyo rĩu yatũmire njikare kuo nĩgetha ndagakorwo ngĩcoka. Macokanwo rĩ, okire akĩnyi drop haha mũciĩ gĩthaa gĩa thaa thita cia ũtukũ na mĩrigo yakwa. Mbembe ciakwa na mbica icio nĩ ngũikĩria nginya cia tene. No ũtukũ nginya ka video kau na ngĩoya na ngari yake nginya nĩ ĩronekana ngĩoya ngiuga nona at least mũthenya ũyũ wa ũtukũ nĩ ndaũtara. Bado mũthenya wa ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Yeah. Na ndĩrenda ũtherie atĩrĩrĩ, koguo mwahũrirwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mbirũ kana nĩ ũndũ wa hiki? Hau nĩho ndĩrenda ũtherie. Okay. Twahũrirwo niĩ ndakuruhanirio na mbara ĩyo nĩ ũndũ wa mũhiki. Mũhiki ũtarĩ wakwa. Yeah. Wa mwarĩ mang'a. Ĩĩ, ndĩ mang'a twarĩ mang'a. Tondũ ona niĩ mũhũrĩre ndahũrirwo ona ingĩgoka yes ona ndokire gũkũ mũciĩ itarĩ nginya na iratũ, ndarĩ na kĩnyata tu na kajaketi njihũrĩte ndoro. Rĩu kũigua nginya mamu nĩ anjĩtĩire nginya athuri a nyumba kumi tondũ nĩ onire nginya ũyũ nginya bangi nĩ ta agucĩtie. Nĩwanyita ĩ? And rĩu athuri a nyumba kumi nĩ makĩaririe makĩaririe no ndiahotire kũmathikĩrĩria ngĩthiĩ ngĩkoma. Mũthenya ũngĩ nĩguo ndathire ngĩkora Ndegenye tondũ thimũ yakwa nginya ndiarĩ nayo. Ngĩmũkora nĩguo ndamwĩrire we rĩha ngari, arĩha nduthi akĩrĩha nduthi, ngĩona thimũ yakwa. Rĩu twaikaranga rĩu niĩ ndameta ĩno kũrĩa ya kũrĩa Juja rĩ, ngĩmarĩria marĩ othe rĩ, ndamarĩria marĩ othe rĩ, Ahiki rĩu. Ĩhĩ rĩu na Ndegenye, ngĩmarĩria marĩ erĩ. Ndamarĩria marĩ erĩ rĩ, nĩo maiguanire. Na maiguana nĩ macokire, maiguana nĩ macokire at least tũgĩthiĩ na ũ, Sally na kũ? Kũrĩa kwa Ndegenye. Niĩ ndingĩgĩikara nyũmba, rĩu Ndegenye hau na Sally hau na niĩ ndĩ ha? Ndĩ hau. So niĩ nĩ twaikarangire. Na rĩu nginya thimũ ĩgĩcoka, agĩcokerio thimũ nĩ mũirĩtu tondũ nĩkĩo akĩoete. Na acokerio thimũ, o mũthenya ũcio acokerio thimũ, niĩ ndĩrakwĩra twathire ngĩtwarwo tũthiĩ tũkĩrora kamũbira, kuma hau ngĩrwo ndĩrenda gũkũ deport. Deport thaa thita cia ũtukũ. No wa kahĩĩ tiwe wa kairĩtu, no ndagĩũkire mũciĩ no wega. Ũrauga nĩ mũthenya waku wa ruo mũthenya ũcio waingatirwo, kawe ũtendaga, kawe wendaga gũikara gwake, ndwendaga kuma gwake, ndwendaga kũinũka kwanyu. Ĩhĩ, ndonaga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ndonaga kũrĩa ndĩroka, nyũmba ĩrĩa ndĩroka rĩ, ĩihũire maĩ. Na nĩoĩ thĩna ũrĩa, yani nĩoĩ gwakwa ũguo kũhana maĩ thĩinĩ, nĩwona ĩ? Rĩu ndarigwo yani nginya wanyita tondũ ũtarĩ na notithi, wandehe ũkĩmenyaga yani ona wandehe na mĩrigo yakwa o kũndũ kũihũire maĩ. So kaũndũ kau nĩ kandirĩte mũno. Ngĩona yani mũndũ ũyũ rĩ, noke arenda na akenda yani the other party na no ndameta ndamarĩria but niĩ arakĩnyona atĩa yani kunitumia hĩndĩ ĩrĩa aranihitaji, yes, I'm there for him, eh. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũhitaji eh, he is not there for me. Kawe wendaga mũikare kũu nginya na mũhiki wake? Aca, tũtingĩikarire nginya na mũhiki wake tondũ mũhiki wake ona twaine ta sister na brother, tondũ niĩ ingĩgatua matua kũmeta othe erĩ kũmarĩria rĩ, ti atĩ ndarĩ na rũmena na mũndũ o wothe, ndendaga gũ clear everything. And if ndingĩekire ũguo na thimũ ndĩngĩonekanire, na if ndingĩekire ũguo tokorwo ona matingĩtũire hamwe. So niĩ ndekire ũguo nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ndĩnaguo harĩo enyewe, yeah. So niĩ ona kuma gũtiarĩ na thĩna, ona to tũratuga atĩ nĩ tũgũkombora nyũmba, tũkauga mweri ũrĩa rĩ, tondũ ũyũ ndinakũnengera kĩhiki rĩ, mweri ũrĩa twarĩhwo rĩ, rĩu twaruta cia nyũmba na kila kĩndũ. Tũgathiĩ ũguo, tũgathiĩ ũguo, ũgathira, ũgathira, ũgathira. And thaa icio rĩ, ũraruta wĩra o kũ mwĩnake. Gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe mũrarutithania wĩra na Ndegenye, we waikaraga kũ? Gĩtiribũ gĩothe twarutithanagia wĩra na Ndegenye rĩ, ndaikaraga mũciĩ. No ndaikaraga thaa ingĩ, he hĩndĩ ndaikaraga Juja, na bado no ndaikaraga mũciĩ. No most mũno mũno nĩ mũciĩ, reke tuge mũciĩ. Juja waikaraga kwao? Cia mũciĩ ti como. Hau nĩ No we ũkũrenga. waikaraga Juja. Kwa mũhiki. Nĩ kũiguo. Ha, rĩu rĩ, ndĩrenda tũthiĩ tũkĩhutagia maũndũ mothe marĩa Ndegenye aragĩkorwo agĩkiuga. He kaũndũ arahutirie atĩ we rĩrĩa ũraikaraga gwake rĩ, nĩ ũrahũthagĩra mĩhadarati. Na maingĩ biũ tigana kwenda nginya andũ meciragie nĩwe ũragucia na nĩwe. Okay, mbere ya sawa. Ndegenye, I hope no acokie gĩkĩ. Kuma rĩrĩa twamenyanĩte nĩoĩ ndihũthagĩra kĩndũ. Ndihũthagĩra kĩndũ. Nĩ pressure ya maũndũ makwa rĩ, ngĩkora yes nĩ ndĩrahũthĩra kumbe na ngĩtiga tondũ ona nĩkĩo andwarire thibitarĩ nĩ ũndũ wa infection cia nda. Na ngĩikara thibitarĩ. Yes, ndagekĩraga kwanza haha igũrũ. Ndingĩmahenia that nĩ ta kũ repent kĩndũ ũramenya rĩu ndwĩkaga thaa ici. Nĩwona ĩ? Yes, ndahũthagĩra. But ũkĩona mũndũ ũrĩa arauga nĩcio niĩ. Reke ona ngĩhũrwo nĩ mũirĩtu, nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũngĩ arĩ o ngari-inĩ. Nake yeah, niĩ ona ngĩteithia ũndũ ũcio wothe ndateithagia tu. Okay, sawa niĩ ndĩ mwega kwĩ mĩhandarati, ndahũthagĩra ndirarega. No rĩu rĩ, niĩ ndĩrahũthĩra nĩ ũndũ wa thayũ wakwa wa ngoro. If ithuĩ mũtirapostire na nĩmũrona ũguo nginya andũ angĩ mararumanaga. Angĩkorwo haha nĩho ũgũka atĩ wĩcirĩtie atĩ nĩũkuona kĩanda gĩa kũrĩra atĩ ũcoke wĩkore. Na ti sympathy atĩ ndĩretha, niĩ no mbeca ndĩretagia. Nĩwona ĩ? Na yes nĩ thiaga wĩra na nĩ ndĩthũkũmagĩraga. So niĩ nĩ mbeca ndĩretagia cia thigino thithinĩire. Koguo we ũraiga kaba we ũrahũthagĩra mĩandarati Ndegenye nake waigaga gũkĩra we kĩ wa gathende? Ĩĩ wa gathende. Ũguo ũrauga kaba we wa mĩandarati. Ĩĩ gũkĩra ke wa gathende. No ũramũtigũthe haro. Na he andũ Ũratigithũkanagia Ĩĩ nĩ ndĩratigithũkanagia haro. Ona ũhũthĩrĩte mĩhandarati nĩ ũratigithũkania thara Aci haro. ndanũrirwo mbara atĩa we. Koguo hatirĩ mbiro waremetwo. Nginya haha kũimba, ndarĩ mũimbu. Kĩara gĩtigananaga gĩkĩ ona ũngĩona bado citiganaine. Nĩ kũhũrwo nĩ ũndũ wa Ndegenye arĩ na kĩara kĩngĩ. Na hena kaũndũ gakoretwo gakorirwo gakoretwo gagĩthiĩ na mbere atĩ atĩ we we wĩ mũthendekia. Aha. Nĩ ũndũ wa nginya matina macio. Na nĩ marĩhaga? Okay. Andũ athendekia. Athendekia. No ũtwĩrire tondũ nĩwe wa Ĩĩ nĩ kũũria mũhe advice. Tondũ nĩwe ũmwe wao. Ĩĩ no mũhe advice angĩkorwo nĩ marĩhaga rĩ. Ũrenda kũingĩra? No ũingĩre? Angĩkorwo ũraingĩra na mũndũ ũtarĩ mũthendekia agagũtunya mbeca rĩ. Kaba ũthiĩ kũrĩa ũkũrĩhĩrwo. Koguo ũrenda ũrenda Eh, kũingĩra. Ndinauga ũguo. Yes, andũ manauga ũguo na manauga ũguo. Ehe, but niĩ first of all, I'm very very straight. Ndienda kũng'oa gĩthũngũ ta mũthenya ũrĩa ũngĩ. Refuse me to say this. Refuse me to say this, eh. First of all, niĩ ndirĩ mũthendekia na ndĩ mũndũ straight mũno. Ndana date na kairĩtu kau if nĩkendete kũgĩa mwana wakwa nĩ kangĩagĩire. Rĩu kairĩtu kangĩ kara comment kũu ũru, ndamenya nĩ ruo Exit. rwa gũtigana no sawa. Nĩ wagatigia ko wagũtigia. Nĩ watigirie ũngĩ. Thithiĩ tondũ wa rĩrĩ wewe pressure rĩu cia gũkũ nake o nyingĩ harĩa ũroka wĩcirie nĩho at least mũteithanie no ma pressure, so niĩ ndirĩ mũthendekia na ingĩkanagarũrũka no ngamwĩra. Kaĩ ũreciria Nĩ ũhoyangagwo itina. Ĩ biũ na ũgatũmĩrwo video nĩ mamĩthũ mahĩndĩ angĩ nĩ ta matarĩ hakiri. Ta mũthenya ũngĩ ndatũmĩirwo video ũguo ndĩ haha mbere ngari-inĩ Nissan-inĩ, ndathiĩ kũhingũra, ithuĩ mũtihihinyanĩte, ndathiĩ kũhingũra ũũ rĩ, nĩ ya mũndũrũme kwa mũndũrũme. Ndaiguire ũru mũno nginya ĩkĩmbidi nyume ngari ĩyo. So nĩ ũtũmagĩrwo nĩ andũ aingĩ, but you just assume them, you block them. Ona rita rĩrĩ mũrani hostĩte he mũndũ ũkahega, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, kĩhiki nĩ gwĩtĩkĩra ũke ndĩkenie nawe ngũhe 5,000. Aya ĩ. Eh, rĩu ndarigwo atĩ njũke wĩkenie nani ũhe 5,000 rĩ, for what? So andũ acio mekuo. Ũkĩrĩ na bata na mbia. Nĩ tũkiume hau. Atĩ ngĩrĩ na bata. Rĩu ngũrie rĩ, warie wĩ genuine biũ rĩ. Kuma rĩrĩa mwarutire kũrutithania wĩra na Ndegenye rĩ, nĩ mbeca cigana anakũne nyingĩ mũno cinyitanĩte ũguo agakũne ũguo ta 100,000, ngiri Cia kũrĩha 20. wĩra. Ona ti cia kũrĩha wĩra, cia anything anakũne nyitithia mbeca nyingĩ ũguo nĩ cigana ũguo. Na kwarĩrĩ. Kũnengera kana kũndũmĩra? Gũgũtũmĩra, Either gũgũtũmĩra kana gũkũnengera ci hamwe. Ci hamwe. Mbeca agagũtũmĩra 10,000, 5,000 nĩ cigana? Eh, 2,500. Kwa mĩaka yothe mũrutithanĩtie nake. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ igongona rĩa ũhiki. Na nani ndaunire ndathũkũma we. Eh, tondũ ndiamenyete kũheo ũguo. No nĩ ndathũkũma, no ciandeithirie. Which tuge ona page nĩ andeithĩrĩirie kũrĩha 3,000, agĩtigia ngiri icio ingĩ iria ndĩracugurika thaa ici gũkĩrĩha. So niĩ no njuge nĩ anengeria 2,500. Icio Better nĩcio being mbeca iria genuine, anakũne eh? nyingĩ. Ĩĩ niĩ kũnengera niĩ kũnjĩhokera kũnjĩra ndagwĩkĩria kana ndakũne ici ũguo. Na rĩu ici 2500. Eh. Na rĩu ici 240, 240 rĩ, calculation yaku ũciĩkĩte on what basis? Ndĩciĩkĩte kuma rĩu rĩ, rĩrĩa tuonire rĩu tũtiraiguana, ndamwĩta tũtiraiguana rĩ, ngambia gũciĩka kuma rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu bati ũhoro na ngari tondũ ngari ti yakwa. Nĩwona nĩguo ndĩreciragia kana nĩ wahe injini ya ngari, at least atigwo na ngari. No ũretia ngari bado. Engine, niĩ ndĩrenda engine. Injini ũgũtwara. Na rĩu we ngũria atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ, ngari ĩno ĩkĩrĩhwo rĩ, kĩ andũ mwandĩkanĩire? Kũrĩhwo. Tondũ nĩ wakiuga mwakĩrĩhaga hamwe rĩ. Kĩ andũ mwandĩkanĩire? Ah, nake? tũtiandĩkanĩire. That time, you know what? Ũndũ ũbataire kũmenya nĩ rĩrĩ, mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na ti wega, githĩ tiguo? Na mũndũ ũhĩgaga na rĩake. Niĩ nĩ gũthikĩrĩria ciugo ciake njega, gũthikĩrĩria nginya ũguo, yani aranjĩciria thĩinĩ wa mũtũrĩre, at least ngona yes bro, nake nĩ araelewa, twanakoma nja twanaingatwo kanitha hamwe, at least mũndũ ũyũ nĩoĩ pain twanagerera. But mũndũ ũcio after that maũndũ macio mothe rĩ, Mwanaingatwo kanitha hamwe. Ĩĩ, twanaingatwo kanitha hamwe. Kũ? Twenjete ihara. Oh, ah. Ĩĩ, Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa twenjete ihara, so yani tũkagera maũndũ macio mothe. Rĩu nĩ ndirikana nĩ okaga ngamũgũrĩra nginya ranji kimbo kĩmakĩngeithagia. Rĩu ndona twagerera macio mothe rĩ, and then after alafu mũndũ ũyũ rĩu akona ona ndibataire, rĩu nĩ ambia gũkĩona indo thaka, rĩu ona ndũrĩ na bata. Kaũndũ kau nĩ kandurire. Oh, karagũture tondũ we nĩ arona indo thaka, rĩu ndarĩ na bata nawe. Ĩhĩ, ti ũguo. Ai, ndauga ũguo ona niĩ no ndĩraciona no ngeyũmĩrĩria. No rĩu we rĩ, kaĩ we ũtethaga Ĩhĩ, indo ici amba thaka? ũthikĩrĩrie. Kaĩ ũtagĩciethaga? We nĩ kũrĩ majukumu, reke ngwĩre. He ũndũ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ majukumu na andũ arĩa matarĩ maithe mao nĩ moĩ, arĩa matarĩ mababa nĩ moĩ majukumu ma kwao. Na nĩ ugaga ona kaba rĩu ona nginya nĩ ugaga ũkahikania ciana cianyu ciamba kũrĩkia kĩ thukuru. Nĩtai so ithuĩ ona tũgĩthiĩ harĩa rĩ, nĩ ũkĩnengera mbeca ndĩramba gũcitarĩra he kĩndũ kĩrendekana mũciĩ ũguo ũguo, kana ngwamba gũikĩria ũ mami. Rĩngĩ nginya ndaikagĩrio ngona nyambe njikie tũtanamba gũcihũthĩra, tondũ ndĩrenda gũikĩria mami at least ndigĩre me sawa. So na ũndũ ti ũcio, yani ũndũ nĩ kũnyona atĩrĩrĩ, yani ndirĩ na bata nĩ kũnyona ta ndĩgĩka ũguo, tondũ mũndũ wothe ũhete gĩtĩo rĩ, there is some things you can never do, yani ũtangĩmwĩka nĩ mai. Kũratuĩka nĩ kanyũmba gaka araka mũciĩ karagũtura, nĩko karehete mbĩtĩka ĩno yothe. Nĩ ũraigua ũiru mũingĩ mũno mũno we? Aca. Ah, ona he mũthenya ndamũrire atĩrĩ, "Wow, congratulations, bro." Na imagine twarĩ nake gũtwara materials, hatirĩ wĩiru ingĩigua, angĩteithia nginya kũruta material, at least kwĩgwatĩra kĩrathimo nyũmba-inĩ yake. So rĩ, ndingĩigua wĩiru nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio, tondũ ona nĩ obvious Ngai ihinda no rĩrĩkinya no gaka nĩma na ndũngĩiganana na kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. So ndingĩigua wĩiru. Ũndũ wakwa nĩ rĩrĩ, at least nĩ respect what I'm doing. Okay, ndiretũma, but that read through ũguo ndĩreka kaũndũ kau kanini ndĩreka rĩ, agũkahe gĩtĩo nĩkĩ ndĩrathiĩ ndiretũma, so that rĩ. Na rĩu rĩ, Ndegenye, nĩ ugĩte thĩna waku mũnene nĩ njohi, na to Ndegenye, tondũ nginya mũndũ ũgwĩtwo Dennis Chokora Nairobi onake nĩ araugire he kahinda mwarutithanagia nake wĩra, na kĩrĩa gĩatũmire mũhĩtanie nake nĩ kũndũ agwĩtire, ndiũĩ kana nĩ gũ-perform kana kĩ, no wokire wĩ mũrĩu na hau nĩho akũrekeirie. Ndona hihi we thĩna waku mũnene tarĩ njohi? Dennis Njuguna. Ah, Dennis Njuguna twarĩ niĩ, Dennis Njuguna na Jose Kim, na no nyere Jose Kim gacokie kĩũria gĩkĩ. Twahĩngĩcanĩire na Dennis Njuguna nĩ kũnjia thimũ. Anjiire thimũ agĩthiĩ nayo, tũthiĩte macaka ya macũcũ wao na kũrĩa kwao Bombo. Twarĩkia rĩ, anjĩrire reke tũtige thimũ yaku ĩgĩchanji tũthiĩ nawe, tondũ ndarĩ na thimũ igĩrĩ. Niĩ ndĩ mwĩrutĩri wĩra, twarĩ na thimũ igĩrĩ, ndarĩ na thimũ igĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire rĩ, acokire agĩtũtiga harĩa ũguo, agĩtũtiga, agĩũka akĩoya thimũ yakwa na agĩthiĩ nayo, ndarĩ oneka rĩngĩ. Koguo hau koguo So rĩ, ona twahĩngĩcania nake nĩ ũici na ũkora. Koguo ti gũthiĩ wĩra wĩ mũrĩu? Ĩhĩ, tigũthiĩ wĩra niĩ ona hĩndĩ ĩyo ona ndianyuaga, that's the thing, eh. Ona ũngĩũria Jose Kim, ndianyuaga. Na kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ rĩrĩ, twahĩngĩcania nake nĩ ũndũ wa conman na ũhoro na kũnjia thimũ, na thimũ ĩyo nĩ yandakaririe Huawei yakwa ya mbere ya ona Jose Kim no arie. Na ũkiuga Ndegenye ndaragũ support rĩ, Ndegenye nĩ augĩte nĩ mũrekondĩte nyĩmbo inya, ĩyo ti support? Ah, nyĩmbo icio nĩ ndarekondire ngĩruta mbeca moko-inĩ makwa, mũhuko-inĩ wakwa. Rwĩmbo rũmwe nĩruo ndateithirio nĩ mũthuri wĩ mwanju agwĩtwo John Mũturi, na Ngai wa muoyo akũrathime. Rũu noruo ndateithirio. Ici ingĩ nĩ niĩ nderekondeire. Nĩ niĩ rekondete nyĩmbo ithathatũ thaa ici, na hena ingĩ ithatũ ndĩrarekondire juzi. Video tũkĩrũgamĩrĩrwo bado no John John Mũturi, na Ngai wa muoyo bado amũrathime. Video nĩ twarũgamĩrĩire. Na mbeca gĩtiribũ gĩkĩ ũrutaga kũ, tondũ mũgĩtindaga na ndege na ndakũrĩhaga cia kũrekondi? Ah, niĩ ndĩrona tũ business, yani ndĩrona tũndũ twĩrĩ tũtatũ ndĩreka. Niĩ wega nĩ njũĩ gũtwara nduthi, nĩ ngũthiĩ njoe nduthi thiĩ skundi, nĩ ngwĩtwo handũ thiĩ na kanduthi skundi, njũĩ gũtwara ngari, nĩ ngwĩtwo ga skundi, na indo ingĩ ona yani indo niĩ tũwĩra twakwa na mamũthuri ndakĩagaga tũmaũndũ tũngĩ angĩgĩka. Ĩni niĩ wanjĩta gwaka nĩ tũgwaka, yeah, so that it. Na ndege nĩ agĩkorirwo akiuga atĩ mwakĩaranĩria na wenda gũcokio wĩra no gũkorwo ũgĩcokio wĩra gwake kambuni-inĩ yake, nĩ gũtwarwo department ĩngĩ. Hihi we nĩ ũkĩrĩrĩte gũgĩcoka wĩra kũu? Okay, nĩ arahũrire thimũ tũraria na aranjĩra nĩ tũgũkora mũthenya wa rũciũ akuma na tũkĩaranĩrie, which I hope everything itakuwa sawa. Na no ngũmwĩra, but rĩu thaa ici no ngene ũguo ndakĩaria ndĩ sober, tondũ ndingĩenda nyingĩ gũkĩrehe mbara, tondũ yes, na mĩo kwĩragwo mũndũ wa thĩ ataraga mũndũ ataraga maheo. Rĩu ndingĩenda tu o gũtara maimwo tu, no nyende bado ona gũtara kaũndũ karĩa ananjĩkĩra. No nai ndirikanaga anani surprise birthday, so ona Ngai akũrathime, na hau nĩ ndĩraririkana. But no wĩke kaũndũ kamwe atĩ nĩgetha ũhinge mũndũ maitho na ũndũ mũnene wĩnake wĩnaguo wake, but ndingĩriganĩrwo nĩ those time tũkoretwo twĩ hamwe, and nĩ ngũgĩeterera njigue feedback, na niĩ njuge if nĩ ndĩrakwazire mũndũ, nĩ ndahoya forgiveness, and then I make everything clear. Niĩ inyuĩ mũtinanjĩka live kĩa hinya. Tũtinanjoya video hĩndĩ ĩyo Kenya atĩ kana ũrĩa kana ũrĩa atĩ gwĩtagwo atĩa? Oh. Coincide gĩthũngũ. Kũkũ Kũ refuse to say this. To refuse to. Aca, ndauga atĩrĩrĩ, kana atĩ DJ Sony ara yani aranjĩra atĩ njũke njĩke ũndũ ũyũ atĩ nĩgetha ĩrĩhĩrie he ũndũ, aca. Reke ni make everything clear, hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Niĩ nĩ ndonire nĩ ngũkua o ũguo tu nĩ ũndũ wa ma pressure, ma pressure makwa, na mũndũ ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra tũkorane, tũtirakorana. So ndĩra decide rĩ, reke nyumĩre, na nĩkĩo ũronire ona ndanahota gwĩta andũ angĩ aretire ũũ. Yeah, that the thing. So niĩ no njuge niĩ ndacokia ngatho nĩ harĩa tũkinyũkithanĩtie, but I'm hoping tondũ mũtũrĩre wakwa ndũgĩkinya mũico, bado ngwenderea na mũtũrĩre, tondũ yani na andũ arĩa othe marakena hĩndĩ ĩrĩa ngwĩte, mũtigakene nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwĩte, tondũ no ngũkĩra rĩngĩ. Rĩu ona nĩ hĩndĩ Ngai agũndeithia na njũkĩre na mũrurumo, yeah. Ndakũria kĩũria ndũnacokia. Ndakũria tondũ Ndegenya nĩaigire nĩ erĩ gũgũcokia wĩra rĩ. We ũracoka wĩra kana ũbangĩte atĩa? Na terms ciaku cia gũcoka wĩra nĩ irĩkũ? Kana hihi kana wĩna terms? Okay, terms ndingiugĩra haha kamera-inĩ, kana gũcoka wĩra nĩ gũcoka ndingiugĩra haha kamera-inĩ, tondũ rĩu nĩ tũbataire gũikara thĩ twaranĩrie. Nĩwanyita i? Rũciũ tũkwarane twaranĩrie nĩgetha njigue terms cia gwake na niĩ nyone kana nĩ ciatwarana na cia gwakwa condition, nyone kana nĩ cira apply. After that rĩu nĩ niĩ ngatua matua ma kũnjina nake wĩra, but no nginya tũikare thĩ twarie nĩ nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ maya ma mbeca ici enacio rĩ, at least tũgwĩka atĩa, tũgũcũbu atĩa, that thing, yeah. Na rĩu we mũtũrĩre waku ũbangĩte atĩa? Ũgũtũra na mathende? Okay, ndĩna something ndĩroka nayo, ndĩna kĩndũ ndĩroka nakĩo, nĩkĩo nahoreirie ũguo. Ngwĩciria nĩ ũronire he ena kamera ndĩrarĩkĩrĩria kuoya nĩgetha nyambie ona yani nyambie production ya nyĩmbo. So ndigũtũra njĩkĩraga thende, tondũ ona niĩ njĩraga Ngai he ihinda rĩgakinya njenjie, no nĩ ngũciĩkĩraga kidogo. No harĩ ona project ndĩnayo, tondũ ndingiuga gwĩkĩra thende kũu nĩ kũũru, tondũ nĩkuo gwatũmire thaa ingĩ ona ngorane na yani menye maũndũ mamwe na thiĩ kũu ingĩ na menye, yani nĩ waelewa i. So nakuo nĩ kũnyitĩte itemi, so ndingĩamba gũcitiga kidogo. Rĩu thende icio ũrutaga mawĩra ta marĩkũ nacio? Kana rĩngĩ ona no ũheane nginya namba mũndũ ũngĩgĩbatara mũndũ wĩna thende. Okay, nĩ njĩkaga OMC. Nĩ ũkũnjĩta thakarie rwĩmbo rwaku ta rũrũ rwa kũhiũria tũmarinda. Yani ona marũracio kenia andũ, na wenda njũke itarĩ na thende, njũke ũguo ngwĩka ũguo, nĩ ngwĩka ũguo, tondũ he andũ aingĩ makwĩraga ũguo na ngathiĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 885 370, 0741 885 370, yeah. Nĩ ũrĩhagia? Ta rĩu rwĩmbo rũu rwa tũhiũria tũmarinda nĩ ũrĩhagia? Ĩĩ, nĩ twarĩhirwo. Yeah, nĩ twarĩhirwo, nĩ atũrĩhire na agĩtũrĩha wega. And be blessed sana kana karuci. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kwĩ Ndegenye tũkĩhinga. Ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩa ngũtũma nĩ ĩno. Niĩ ndirĩ na ũru ngoro-inĩ yakwa, niĩ nĩ njiganĩru, na no mũkwenderea nĩ mũkũmenya maũndũ ũguo magũthiĩ, but njuge atĩrĩrĩ, nona Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ oĩ o hĩndĩ ĩrĩa twaririe tũrĩ erĩ na ngoma bado no arĩ ho, ndũgeci ngoma ndarĩ oho, na Ngai ũcio o ũrĩa warĩ hitho-inĩ tũkĩari tũrĩ erĩ no eke kĩũndũ gĩo gĩothe, no age gwĩka ũmũthĩ kana no age gwĩka rũciũ, ona ingĩaga kuona haki yakwa na ũngĩaga kũnengera, but nake gĩko kĩrĩa angĩka nĩ gĩkorwo nawe ũtangĩenda. Ũndũ wa mbere, reke ngwĩre, ona mũciari wa mũndũ e gaburi, thakame yake no ĩrĩragĩra ciana ciake. Niĩ nĩ nguga thakame ya dadi ĩndũĩrĩre angĩkorwo nĩ maheni ndĩraria, angĩkorwo nĩ ma nĩ wamenya ndũrĩ na centi yakwa ona ĩmwe, ĩ angĩkorwo nĩguo ũkuga kana no ũrege nacio, thakame yake ĩndũĩrĩre. Ndiũĩ kana mwana eyũria nĩkĩ mũndũ anathiĩ na kũu agakua tu ta kĩgui. Ũkona mũndũ nĩ athiĩ kũu nĩ akorana na maũndũ nĩ tondũ wa thakame ĩrarĩa handũ kana ritho rĩrarĩra handũ. Reke ngwĩre, rĩu niĩ wandunya, watunya mami na watunya ciana cirathoma, no no sawa, ndigĩkiuga ũndũ. We mwenyewe rĩ, we waigua nĩ ũkũne rĩ, niĩ ndigũka media-inĩ rĩngĩ atĩ ndinde ngiuga kĩ kana kĩ. We waigua nĩ ũkũne nĩ wega, we waigua ndũkũne no sa no sawa, but the thing is nayo thakame ya dadi at least no ĩkũndũĩrĩra, no ũngiuga. Gacohi no ũragĩbanga gũthiĩ na mbere na gũgakunda kana ũbangĩire atĩa rĩu gacohi nako? Piũ, aca. Ehe. Ndwagakunda rĩngĩ. Gatiga iga ndingĩgatiga. Ĩhĩ, biũ aca, ndauga biũ aca. Rĩrĩ, thaa ingĩ rĩ, he mũini ya gwĩtwo Samira akĩũria atĩrĩ, mũrĩmũ wanjũria nyuaga nĩkĩ? It is just only judging me atĩ ũhoro na kũnyua na kũnyua na kũnyua. No kũnyua thima ĩthiaga nda, no kĩrĩa mũndũ arakiumaga na ngo Na ngoro. Gĩa bata nĩ kĩrĩa mũndũ aragia, but ina njohi, it is a no. And no ndĩrahoya Ngai ona njenjie, which he mũndũ tũraria nake ũguo, at least arakĩgeria kũnjarĩria ũguo, and I hope kila kitu itakuwa fiti. Angĩkorwo nĩ niĩ rĩu thaa ici ndĩ sawa ũguo, na ndirĩ ndĩraumĩra, ndatinda gũkũ mũciĩ kidogo. Yeah, I thank God, yeah. Wabanga kũhikania? Ya, kũhikania, ndabanga kũhikania, no rĩu no nginya wĩbange, no nginya ũrore mũno ũkĩhikania, tondũ ũmenye mĩaka ĩrĩa ũgũikara na mũhiki ũcio rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ ona gũkĩra ĩrĩa anaikara na mamu wao. So no nginya wĩbange nyingĩ, ndũkaume pressure-inĩ ũthiĩ nyingĩ pressure-inĩ ĩngĩ njũru, like the way ndarĩ relationship toxic mũno. But thaa ici, yes, I'm in a relationship na kairĩtu, no nĩ gũkarehe baadaye, na nĩ tũgũtwara rũracio very soon, yeah. Koguo Koguo nĩ tũrathiĩ kũrĩa. Nĩ tũrathiĩ kũrĩa mũcere. Na Na mũratina. Mũratina. Ĩ we, ĩ mũratina no mene ndathimi. Kandanga ndĩngĩtiga mang'eno. Aca. Nĩ kũria atarĩ ũria Nĩ ũnyuaga kũnyua. Nĩkĩ? Ĩnyuaga rĩrĩ, ĩnyuagwo na ũgĩ, tondũ niĩ ũngĩ nyona ũguo ndũngiuga ta hĩndĩ ona yani kũhĩmba nona i kwĩna andũ mamenyire hau. But the thing is rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio ũngĩaria nake, angĩkorwo nginya andũ arĩa ũrarĩria online thaa ingĩ ũgakorwo ona nĩo marakũhũra, yani nĩo marakũhũra makĩria your senior wecira at least nĩ ekũmwĩta mwaria, ona nĩkĩ arongerera maũndũ. So sometimes rĩ, nona online ma Ngai no ĩtũme nginya wĩyũrage, tondũ niĩ ndĩrariga nginya mũthenya ũcio ya upload ma mi nilikuwa bado ndekũgĩa na stress nyingĩ piũ, nginya ngĩongerera ngoma itikeigue. But the thing is rĩ, andũ arĩa tũtũraga nao rĩ, na ngũkwĩra ũũ na ngwĩra ũũ, imagine mũndũ akoragwo na bata akua. Do you know ithandũkũ-inĩ nĩguo ũheagwo nginya indo iria expensive? Ndona ithandũkũ-inĩ, ona nĩ njũĩ he andũ mangĩũka nginya MC free. Do you know na thaa icio no ũgũrwo nginya ithandũkũ rĩa 100,000? Mathiko-inĩ. Ĩ. Ah, so that's how it is. Rĩu sasa furahia maisha. Yeah, niĩ noguo nguga, furahia maisha. Ah, koguo mwĩroreri nĩ wangĩkorwo ũkĩiguĩra from the sober Kĩhiki wa Gĩthomo mũthĩ nĩ agĩtheria maũndũ marĩa mothe agĩkoretwo akiuga, na nĩ agĩkiuga in fact hatirĩ ũndũ ona ũmwe akĩhenanirie. Maũndũ macio mothe nĩ agĩkorwo akĩarĩrĩria. Ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa we ũgĩkoragwo ũgĩtrustĩte media citũ, atĩ wakĩenda kaũndũ gagĩkorwo gagĩkinyĩra andũ, ithuĩ nĩ ithuĩ ũgĩkoragwo ũgĩetha. Jumamoto hena andũ marakiuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩkoragwo tũgĩthũkia maũndũ. Aca, ithuĩ nĩ gwethwo twethagwo, na twagethwo no nginya tũgĩũke tũgĩthondeke maũndũ, nĩgetha mũndũ ta ũyũ akona handũ ha kwĩitũra. Andũ athiĩ na kũu bara egũthithie ngari rĩ, kaba oke haha egũthithie ũguo akĩaria, arie, athikĩrĩrio nĩ andũ, tondũ andũ hau maigaga atĩ mũndũ akire. Ũrakira ũkue nĩkĩ? Ndwarie. Ongea, ona angĩkorwo nĩ ũragio nĩ mũthuri waku, ũragio nĩ mũtumia waku. Aria. Hena maũndũ marakũgia, namba akĩrĩ 0702 11 99 40, ndũhũre ũnginyĩre, ũgĩtwaranĩrie, wĩitũrũre, ĩni. Na wega witũ ithuĩ rĩ, in fact niĩ na nĩ njugaga maita maingĩ, ithuĩ to story ta ici twĩkaga chuma moto. Ithuĩ nginya nĩ tũthiaga kũndũ tũgakĩgeria gũteithĩrĩria andũ, koguo andũ matigagĩkorwo ũhoro negative, negative, negative. Koguo rĩ, nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno mangĩteithia bũrũri ũyũ. Na nĩ monaga. Explainĩra, tondũ ona nĩ meroragĩra, no magĩbuataga channel ici, na nĩgĩkorwo kwanja werorera andũ subscribe, subscribe hau thaa ici, nĩgetha wone nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ. Nĩ tũrehaga event, nĩ tũthiaga kũndũ kwĩna breaking news, nĩ tũrehaga new, nĩ tũrehaga tũrehaga everything, tondũ ĩno nĩ media na no nginya ĩke accordingly ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Na tũtingĩchuzi atĩ ici nĩcio tũkũrehe na ici nĩcio tũtakũrehe. Ithuĩ ciothe nĩ tũrehaga, twĩte wone kana tũtigũka Ũka nginya nau. gwaku. Na ithuĩ ti kwanĩkana twanĩkanaga, tondũ nĩwona ti ithuĩ twanĩka mũndũ, nĩ mũndũ woka aria. Aria, Ũũ nĩwe twethete agoka akaria. Ti no kwaria tu. Yeah. No kwaria, mũndũ agoka akeitũrũra. Nawe angĩkorwo wĩ hau no wende kwĩitũrũra, nawe tũkinyĩre, tingĩkuma kanya ga kwĩitũrũra. Angĩkorwo nĩ ũndũ tũrona nĩ ũndũ genuine, nĩ ũndũ ũrabatara kwario, no nginya tũke tũkũhe kanya warie. Na ũcio ĩyo nĩyo twĩtaga our role in the society, gũtigĩra atĩ maũndũ nĩ twamaiganania marĩ mothe. Niĩ Jumamoto ndirakĩona ta ndĩna ũndũ ũngĩ. Njokerie mafans aitũ a gũkũ Kenya ngatho.